riria mandirikire moigire ta mutarira imatuko ndari kundu angithie ugitiganio na ciana ciaku na gukira no rekei tuone kuria angithie nawe ugitua matua mega ma kwihoka Ngai. Mutire mwararira, mutire mwatindira, mutire mwaga gya kwihumba, ona mutire mwaconoka, tondu Ngai ni okire na gikwira nenie muoyo ngaheana, nenie nduthuraga ithima werũ-inĩ ikanyuo ni andu na nyamu iria ndombire, ona no nie njuragia mbura gukamera nyeki na irio iria irĩagwo nĩ andũ akwa, tondu nĩ ndarĩ wa kũhotana. Tũtiarĩ a gũthira, twarĩ tũkahotana. Ti ũndũ wa andũ acio matũtigire, ti ũndũ wa andũ acio matũrekirie guoko na nĩo matũnyitagĩrĩra, nĩ ũndũ wa Jehova mũnene wa ita, o ũcio ũtũnyitĩte nginyagia na rĩu. Mucokerie ngatho, mwĩre Ngai ndukanareke muthenya ũmwe ngokĩra ngore njoheirio nĩ gĩconoko mũromo-inĩ wa gwakwa. Ndukanareke gũgathaganio ndundu cia gũkenerera kũharagana gwakwa, gũthira gwakwa kana kwaga kĩene. Ngai ndukanareke. Nendo tumũre kanua wĩre Ngai ciugo iria ciaririo nĩ Daudi. Daudi akĩmũthaitha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndukanahũgũre ũthiũ waku atĩ nĩgetha ndũkanyone. Mwĩre Ngai njohagĩra na ũkangiragĩrĩria, na ndukanahũgũre ũthiũ waku ũrore na kũngĩ atĩ nĩgetha Ngai ndũkananyone. Mwĩre ciugo ta icio ciaragio nĩ ndungata yake yetagwo Daudi. Ũcoke ũmwĩre ciugo ici iria ciaririo nĩ mwanake wetagwo Jabezu, akĩmwĩra Ngai korwo kwahoteka ũndathime ũkũndathima na ũnjenjerie rĩtwa, na korwo kwahoteka guoko gwaku Ngai gũtũũre igũrũ rĩakwa. Hĩndĩ ĩrĩa mwĩraga ciugo icio Ngai nĩ athikagĩrĩria. Noguo nĩguo amwĩkire, onawe ciugo icio ũraria Ngai nĩ arathikĩrĩria. Mwĩre tu, mwĩre Ngai ndakiragĩra ciana ciake, nĩ arĩ matũ. Ngai ũrĩa tũhoyaga ndakoragwo na thĩna wa matũ. Mwĩre ciugo icio, speak to him. Mwĩre ciugo icio, mwĩre mwĩre nĩ ngũkwĩhoka o ta kana. Ngai ngwĩterere mũno. Mwĩre nĩ ngũkwĩhoka. Ndĩrenda gũkũhe ndagĩka ici tondũ ndikwenda kũrenga ũrĩa mũraria na igũrũ. Ndikwenda gũgũtigithia ũrĩa mũraranĩria na Ngai. Mwĩre nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga, Ngai ũrĩa tũhoyaga ndarĩ agĩa thĩna wa matũ. Tell him. Uga kĩrĩa gĩkũrehire gũkũ, mwĩre na ndũgaconoke.
mwire Ngai hau hatigaire ndukareke family yako egwe menyitirire nikio njukire mwire hau biashara yako ekinyete Ngai ndukareke egwe menyitirire nikio njukire mwire Ngai duka yako hau irorete ndukamenine menyitirire mwire Ngai murimu uyu tukorete gwitu ndukareke twendie indo citu ndukareke ciana citu ciage guthoma twehererie ndukareke wehokirwo ni maithe maitu no kimateithia ona riu nowe twihokete ndukareke ikondo mweru haha kinyete ndigathire ringi ni manjohetie nigetha manine no ndukareke mwathani hau tukinyanĩtie na ruo ndukareke ruthie na mbere kinyia mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinyia mũico ũndũ ũyũ tũthĩnagia tondu nguona nĩ wĩcokerire mũno kinyia mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinyia mũico ũndũ ũyũ tũthĩnagia tondu nguona nĩ wĩcokerire mũno kinyia mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinyia mũico ũndũ ũyũ tũthĩnagia tondu nguona nĩ wĩcokerire mũno kinyia mũico ũndũ ũyũ tũthĩnagia tondu nguona nĩ wĩcokerire mũno mwathani nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho twagũthaitha mwathani ũkinyie mũico ũndũ ũyũ ũthĩnagia andũ aku o rĩrĩa mecokanĩrĩria o rĩrĩa mebanga gũkoimĩra ũndũ ũkaharagania umithio wao ndagũthaitha mwathani ũkorwo nĩ wathikĩrĩria ciugo iria ciario nĩ andũ aya mateithie no manyamarũre na twahoya twĩtĩkĩtie nĩ twahotana in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Let us celebrate our victory as we gather our seats in the presence of the Lord Jesus. In the name of Jesus, celebrate your victory once again. JCM, nasema tufurahia ushindi wetu katika jina la Yesu. Ero sio murigainie henondo Ngai arenda gwika mwire ona thina ti Ngai mwire thina niwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ende ndarĩ UK Ngai nĩaranjarĩrie ciugo ici na ndĩraigua no nginya njũke ndĩmwĩre tondũ Ngai nĩaranjarĩrie na njĩra nene mũno na nĩngwenda mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ atũhumbũrĩre ibuku rĩa Isaia 62 if I'm not wrong. Isaia 62 ciugo ici nĩndacithomire
I think that is German. Na Ngai akĩnjarĩria na ciugo ici no wega thikũ ici tũrerutirwo mũndũ augage kwĩhoka akorwo ndirahĩtia reke ngwĩre ciugo ici harĩa cirĩ horerai ũguo. Isaia 65 maciugo ici ndacithomire ngĩita maitho